Gĩkundi kĩa mbunge nĩ kĩnyitĩte mbaru rĩendekithia rĩa gũcenjia gĩcunjĩ kĩa watho wa ũgima wa mwĩrĩ wa mwaka wa 2024 kũrĩa marenda kweherio gwa ciĩko cia kũhingĩrĩria arwaru na mĩĩrĩ mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ kũrũmĩrĩra wagi wa mbeca cia marĩhi mathibitarĩ-inĩ kana mocarĩ-inĩ cia mũingĩ. Kwenye section 7 tumehakikisha kwamba koti zetu ambazo ni High Court na Magistrates Courts zimefanya matamko ama zimeweza kuzungumza na kupeana wosia ya kwamba mwili wa mtu ambaye amefariki hata ukiuhifadhi miaka 10 hauwezi kuuza ukapata pesa. Mũmbunge mũtumia wa Kirinyaga Njeri Maina nĩwe ũtwarĩte rĩendekithia rĩrĩ mbunge-inĩ akiuga ciĩko ici ibatiĩ gũkorwo arĩ mũgarũ na watho. Ni makosa na yule ambaye atashikwa akiwa amefanya hayo makosa ataweza kutozwa faini ya shilingi milioni 3. Either yeye ni mtu ambaye labda ni mwenyeji ama ndio ana-own hiyo health facility ama ni mtu ambaye anafanya kazi pale na amepeana hayo mamlaka. O Njeri nĩendekithĩtie mũrwaru oro wothe ũrabatara motungata ma hi na hi ndagetagio mbeca mbere ya amũkĩrĩte ũrigitani mathibitarĩ-inĩ maya kuona gwĩka ũũ nĩ kwagarara watho. Moyo wa mtu una uzito zaidi hata ya fedha zozote, maanake mtu asipopata yale matibabu ya dharura anaweza kufariki, anaweza kupooza kimwili na tena anaweza kuendelea kuzorota kiafya. Njeri nĩaugĩte rĩendekithia rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria kũrũngĩrĩria sekta ya ũgima wa mwĩrĩ na kũhe mũrwaru kĩhoto gĩake gĩa kwamũkĩra ũrigitani. Katiba yetu ya Kenya Article 28 inasema ya kwamba lazima kila mtu ambaye ako hai ama amefariki ako na right to dignity. Maya mokĩte thutha wa mathibitarĩ mamwe gũkorwo makĩhingĩrĩria mĩĩrĩ kwa ihinda iraya thutha wa bamĩrĩ kũremwo nĩ kũrĩhĩra ngarama ya motungata, mathirĩ mamwe makĩembembana nginyanagia mamirioni ma mbeca. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.